Monanio ma ũrĩmi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte taũni-inĩ ya Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi maiyũrĩtie arĩmi na ũgĩ. Gavana Stephen Sang akiuga ũrĩmi wa kaunti ĩno ũgũteithĩrĩria harĩ kũimbia kĩondo kĩa irio na to thĩinĩ wa kaunti ĩno amu nĩ nginya bũrũri-inĩ. We will put resources into agriculture because we want to create job opportunities for our young people within the agriculture sector. And finally, because we also want to contribute to the overall stability of the Kenyan economy by ensuring that we import less and that we export more. Gavana ũyũ augĩte thengia na ũrĩmi wa mĩmera arĩmi no mathomithĩtio njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria. Vitu mbili vina affect production ya ng'ombe. Kwanza ni mbegu ya ng'ombe. Wewe umetumia hiyo ng'ombe yako, mbegu yake ni gani? Hiyo ndio maana tulianza program ya mambo ya AI services hapa Nandi. Ataaramu arĩa mokĩte kũbeana mathomo maya mugĩte ũndũ ũrĩa mekĩrĩire makĩria kũthomithia arĩmi nĩ ũrĩa mangĩrĩma mĩmera ĩrĩa ĩtoyaga ihinda inene gũkũra na ĩrĩa ĩngĩtiria riũa, mĩmera ya kĩmerera ta ngwacĩ na ndũma. Things like yams, we have island rice, we have indigenous crops like the sweet potatoes, we have vegetables, we have indigenous vegetables as well as the other commercial vegetables, and we are urging farmers for us to curb the problem of malnutrition in Nandi and food insecurity. We need to use the simple technologies. Arĩmi arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya maugĩte ũgĩ ũyũ mekũtambia nginya kũrĩ arĩa matanahota gwĩkinyia, makĩũria thirikari ya kaunti ũgũtabanagia mathomo maya kaingĩ nĩguo arĩmi mateithĩke makĩria. Tukaangalia kuna varieties ya mimea ambayo imekuja kama mahindi ya muda mfupi na ndizi ambayo inaiva vizuri. Na zaidi ya yote tumejifunza kuhusu ufugaji wa ng'ombe. Tunafurahia arrangement ambayo wameonyesha hapa katika departments mbalimbali. Ijapokuwa ile kitu niliona tu moja ni kwamba hawakuhusisha wanyama sana this time round. Ona arĩmi makĩthomithagio ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi, ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte arĩmi mathingatia mĩtaratara ĩno megũkorwo makĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga kũrĩa wega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.